Murathe atumurire wagagu kiama-ini kia Jubilee muthia-ini wa mweri wa Dithemba mwaka ucio urathirire ari gitaro-ini kia ithuiro ria bururi kuria anyururirie matanya ma Ruto magugatongoria bururi thutha wa githurano kia mwaka wa 2022 miario iria aracokerire muthenya wa ira ari gitaro-ini kia Nyanza. Nobody can run for president for more than 2 terms. And this presidency is a pair. Ama namna gani Jim? If the president is not here, who is the president? Sini deputy. Ni miario iria kinyagia umuthi icungiriria atongoria matiganite kiama-ini kiu gukirira Murathe makienda President Uhuru Kenyatta mutigithie wira. Na tuiguthania kindu kimwe, tutiguthenio ni Murathe. Kiria tukwenda gwika ni tukwenda gwitia uchaguzi wa kiama. Tandu mundu uraria Murathe gutie mundu wa mucagurire. Atongoria acio makiuga Murathe atanyite kuhanda rumena kiama-ini kiu kiria kirathana na guthararia murutire wa wira wa thirikari. Na mbere ya Murathe kuyeheria wira-ini, atongoria ya mauma na mwihoko wa urumwe kiama-ini kiu. Na nä thoni må no kuona Murathe nä ũrambĩrĩria maũndũ ma siasa na mũnene witũ nĩ atigĩte agĩtwĩra tũtige kwaria ũhoro wa 2022. Na niĩ ndiũĩ nĩ werire andũ atĩ mheshimiwa former prime minister Raila Amolo Odinga ndangĩruta wĩra na deputy president William Ruto. Andũ wa Jubilee maike thayo na wendo. Nĩ hau? Nĩ hau. We rwimbo rwainirwo, who let the dogs out? Na nĩ mũyũ guo. Nĩ mũyũ boro. Who let the dogs out? Who let the dogs out? Thutha wa kuigua urugari uria arambikite no amugaruruka gwakinya hindi yake ya kuyeheria wira-ini ta munini wa muikiriri giti wa kiama kia Jubilee. Ndakora ndatiga wira wa vice chairman wa Jubilee. All right? Deputy President the problem nake pase. Na niĩ ndigũthiĩ kũndirwo na character ya mũndũ tondũ niĩ ndigĩ judge mũndũ. Andũ a Kenya nĩo judges nĩo mekwĩjanjĩra personality na character cia mũndũ. Niĩ no nyende manyonie MOU yoigire he kĩrĩko gĩa gũ support Deputy President Uhuru arĩkia. Oko ĩho maigĩrĩre kĩ? Maigĩrĩre metha-inĩ. To no gwire gutiri na instruments iria cia registrar na registrar of political parties china wa registrar. Kiama kia Jubilee kiombirwo kumana na uiguithanio wa President Uhuru Kenyatta na munini wake Dagitari William Ruto. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.